Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na kũhiũhia ciande gũkũ bũrũri-inĩ kumana na gũkundera gwa thikũ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ũũ noguo ateti mararĩra ciũthi ciao. Na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ aingĩ ao makandĩkithia ciama kũrĩ mwandĩkithia wa ciama, na kũrĩa gũkinyĩria rĩu ciama 90 nĩcio icabithĩtio rũrenda-inĩ rũrũ. Na kuona atĩ kuma mweri-inĩ kĩama kĩa NARC Kenya nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa ica ikuhĩ gũcenjia rĩtwa, rũrio na rangi nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩcenjia oro mũthenya. Na kuona atĩ ciama nyingĩ ciahota gwakorwo ikiuma kĩrĩma-inĩ, maitho mothe maroretio rĩrĩa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua agakorwo akĩanĩrĩra kĩama. Kuona atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Kalonzo Musyoka nĩanĩrĩirie atĩ nĩmambĩtie mĩario ya kĩũteti na atongoria a gĩtarũ gĩkĩ. Mnajua Ndegwa amepeana salamu za marafiki wengine. Ni kweli mimi na Rigiji na Wamalwa tulienda tukakunywa chai. Ni makosa kunywa chai? Na tukaulizwa maswali na hao waandishi wa habari. Tukasema sisi tunakunywa chai tu. Mimi nakakunywa chai. Kuna wengine wako na vyama vyao, haki ya kikatiba, the right to assembly and the right to speak openly, to criticize. Hamujui sisi mlituona usiku. Mlituona usiku. We don't need permission from a member of parliament to visit any part of Meru or this country. Sisi ni wa Kenya. Unajua watu walikuwa wanakifikiria ati wakinifukuza nitaenda peke yangu. Nilitoka na watu yo? Mumetoka UDA, hamjatoka? Wangapi wametoka UDA? Wangapi wametoka UDA? Bas. Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine. Na ni gari mpya na iko tayari. Na injini na mwaga maji kwa vile iko sawa. Na driver ni Rigiji mwenyewe. Na hiyo gari nitaitangaza mwezi ya 5. Tunataka nyote mtoke kwa UDA muingie kwa gari ya Mlima Kenya. Mtaingia? Nimoko igera. Na hii nĩkĩ kĩratũma mũndũ etume kwarĩra ndama ciake. Ũyũ nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndamberi, ũrĩa onake oheanĩte itũmi cia kwamba mbathi ya kĩũteti na njĩra ya kũmba kĩama gĩake. Nimefungua chama ama party leader. Yeah. Very soon nitakuwa na join nyinyi tukienda pale na pale, kwa sababu nataka chama ambayo itanipeleka mpaka kwa sio kuletewa mtu dakika ya mwisho niambiwe huyu ndiye tumeona anafaa. Kabada legwade goni ando aliko. Ando ito ni goroma. Kana murenda jokenge korende kiro Jubilee. Athathauria maũndũ ma kĩũteti marauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramenya ruo rwa kwaga mbathi, makiuga atĩ korwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩ na kĩama ndangĩateng'eririo ũrĩa ateng'eririo hĩndĩ ya kũhagũrwo. Rete MCA kũrĩa Temere miaka 10. Na mimi sikutolewa kwa sababu ya kutofanya kazi. Nilitolewa sababu sikuwa wauda, ndio sababu nilitolewa. Lakini ndireguira makiugate riri. Ona nyongine ekagatia. Nigimaraga. Maya mothe kenda wa 10 nĩ gweterera na kuona ũrĩa ciama igũkorwo ikiumbwo na kwambũrwo rĩrĩ mathabu ma ũteti makoretwo makĩarĩrwo mbere na thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.